Thengi muno wa Mboina ũranyamũkĩra wega kuma thoko-inĩ ĩrĩa nene thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro ya Karatina. Na gũkũ nĩkuo mwaka mũhetũku mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ yakoragwo ĩrĩ mĩingĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa bũrũri, na ngongĩanĩria na ahũri biacara thĩinĩ wa thoko ĩno makĩnjĩra hihi mahutirio na njĩra ĩrĩkũ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yakoragwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ. No nyende wambie na marĩtwa dadi na ũkĩnjĩra mĩrũrũngano yakũhutirie atĩa we ta mũhũri wa biacara. He marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Cira Gĩthũi na ndutagĩra wĩra thoko ĩno ya Karatina. Kĩndũ kĩrĩa kũrĩ nĩ twahutirio na njĩra nene mũno, no anake ona airĩtu ona arĩa marĩ mĩrũrũngano marĩ right ya kũrũrũngana kũringana matetagĩra haki yao, no andũ acio nĩ mahũrirwo magĩũka magĩtimbithũrwo nĩ thigari na njĩra nene, amwe makĩrathagwo, arĩa angĩ magĩcoka makiuma hau magĩthiĩ makĩingĩra thoko, nacio thigari ikambia gũtũikĩria matia gas magĩcagagia wĩra wothe kuga atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo order, mũndũ nĩ atige kũhũthĩra hinya mũkĩru na hinya wa gũkorwo rĩngĩ makĩhũrana na andũ o ũguo matarĩ na ũndũ menaguo mangĩkũĩrwo atĩ nĩ wa ũru, tondũ wa mbere ona anake acio ona airĩtu acio ti mĩkora na ti aici, no mararũmĩra haki yao nĩ tondũ mena kĩhoto gĩa gũkorwo rĩngĩ magĩka mĩrũrũngano na mena kĩhoto gĩa kuga atĩ maandamano magĩrĩire nĩ gũkorwo marĩ ho, nĩ tondũ wa mbere mĩrũrũngano ĩna bata. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kũrĩ ona ĩrĩa twetereire kana ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire gũkorwo rĩngĩ kana ĩrĩtwo na ĩgatangathwo na marendio mwanya mwanya na ma TV mwanya mwanya ĩho ĩrakorwo ĩkĩrorwo nĩ ũndũ wa ciĩko njũru cia thirikari, ta mũndũ ũyũ ũgwĩtirwo mũnene wa borithi wa kerĩ gũtuĩka atĩ nĩ egũkorwo akĩruta order mwanake athiĩ akaroragwo kana mwanake athiĩ akagĩrwo kwao arĩ kũrĩa kuma kũraihu mũno Nyanza, kuma hau agoka agatwarwo nginya ĩmwe kwa ĩmwe nginya Nairobi, mwanake ũrĩ ho ũgũtuĩka atĩ nĩ mwarimũ agakorwo rĩngĩ agĩkua gĩkuũ gĩtarĩ gĩtĩkĩrĩku na gĩkuũ gĩtarĩ kĩa iman, korwo nĩ gĩkuũ kĩa Ngai nĩ ũndũ ũngĩ, no gĩkuũ gĩa gũkorwo rĩngĩ agĩũka kũingata aingatwo nĩgetha atuĩke nĩ ekũragwo, gĩkuũ kĩu no kĩigĩirwo ũcio mũnene wa kerĩ wa borithi. Koguo nĩ tũkũrigwo atĩrĩrĩ ithuĩ na nĩ tũronania ciũria na nĩkĩo kũrakorwo gũkĩandamanwo mũnene ũcio rĩ, kaĩ kũrĩ watho waitũ ithuĩ raia na kũrĩ watho wa atongoria matangĩkorwo makĩhutio. Thengi muno ngongeni na muthuri ũngĩ haha ũguo kuhĩrĩria haha ũguo, hihi mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo mwaka mũhetũku biacara cianyu gũkũ ũguo thoko-inĩ ĩno na taũni ya Karatina ciahutirio na njĩra ĩrĩkũ? Njĩtagwo mũhunjia ithe wa Njoki kana James Mũrĩithi, na niĩ haha mĩrũrũngano ĩyo reke tuge either nĩ yatũ-affectire, hena kĩhoto gĩa ciana kũrũrũngana tondũ watho wa Kenya ndwĩtĩkĩtie andũ marũrũngane. Ndetĩkia nĩgetha mĩrũrũngano kana tũtikũrora hathara, tũrore arĩa matũmĩte maũndũ macio mekĩke, koguo korwo andũ acio no mathondeke maũndũ ũrĩa magĩrĩire nĩgetha andũ acio matige kũrũrũngana. Ũndũ ũcio nĩguo wĩna bata makĩria tondũ hathara tũtingiuga atĩ mũndũ ndagathiĩ hathara nĩgetha andũ matikarũrũngane. Tũngiuga andũ acio maratũma andũ marũrũngane kana maũndũ marĩa maratũma andũ marũrũngane, maũndũ macio marorwo, na angĩkorwo nĩ thirikari ĩna thĩna ĩthondeke na ĩbange nĩgetha ũhoro wa mĩrũrũngano twage kuona, tondũ ũhoro wa hathara no mwaka ũkĩoneke, tondũ angĩkorwo andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo na ũigĩrĩrĩki o enyewe nĩ magĩte ũigĩrĩrĩki, ndetĩkia acio nĩo magĩrĩire nĩ kwĩrutĩra wĩra, tondũ ĩno nĩ sign ya mũndũ amenye nĩkĩĩ kĩratũma nĩgetha ethondeke nĩgetha anake matige kũrũrũngana. Na hihi mũthenya wa rũciũ nĩ gũtanyĩrwo kwĩna mĩrũrũngano, nĩ mũkahingũra biacara yanyu kana mwĩna guoya? Ithuĩ tũtirĩ wĩra ũngĩ tũrutaga, tũrutaga mawĩra ma biacara, koguo no tũgoka either nĩ tũkendia kana tũtikendia, no tũgoka, koguo ũguo nĩguo wĩra witũ na ũguo nĩguo tũikaraga. That's our culture. Na hihi rĩtana yanyu kũrĩ mbeũ njĩthĩ? Ithuĩ tũngĩenda mbeũ njĩthĩ maũndũ mao marorwo, macio mararia marorwo, tondũ ti rĩngĩ tũngĩenda, tũngĩenda maũndũ macio marorwo tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ ciana citũ na nĩ ithuĩ mararĩrĩria na nĩ o rũciũ rwitũ. Koguo tũngĩenda rũciũ rwa ciana icio citũ rũrorwo nĩ tondũ ithuĩ na ithuĩ tũramaka tũkarigwo tũkamatiga kũ na tũkamatigĩra ũ. Koguo nĩ to twenda andũ acio enyewe merore na merore tũma macenjie maũndũ nĩgetha mbeũ njĩthĩ itũ nĩgetha ĩgĩe na rũciũ rwega. Na rĩrĩa atongoragio nĩ mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, biacara ĩrĩa ũrutaga yakũrire kĩhuti na njĩra ĩrĩkũ, na mũthenya wa rũciũ nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna mĩrũrũngano, hihi no anyita mbaru mĩrũrũngano ĩno? Okay, mi nitaongea kwa lugha ya Kiswahili, mi ni Gen Z. Okay, for me vile nitasema hiyo maandamano ili happen, biashara zilifungwa hiyo siku, biashara hazikuweza kuendelea, lakini if the government could have listened to the young people, demonstration could not have happened. So for me, I would like to urge the government, kindly may you listen to young people, so that listening is the only language, so that we can solve the problem. Yeah. Thengi muno. Acio nĩ ahũri biacara thĩinĩ wa thoko ya Karatina, makĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya mwaka mũhetũku, ũrĩa makorirwo makĩhutio na ũrĩa biacara ciakorirwo ikĩhutio, na magakiuga nĩ harĩ bata wa kwaranĩria gatagatĩ ga thirikari na arĩa marakĩigua nĩ makĩhutĩtio. Na kuma gũkũ thoko-inĩ ya Karatina, niĩ ngetwo Thĩuri wa Mbogo.